Thenge muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu gacokia ngatho muno ni tondu waku we utwaranite na ithuĩ wega kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga na tondũ ngũkoretwo ngĩkwĩra hau kabere nĩ atĩ nĩngũkwĩrĩte rĩakinya ithaa rĩa kerĩ nĩngũkũrehera mũgeni mũini wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa studio citũ na nĩ arĩkĩtie gũkinya na nĩwe twĩ nake nĩgetha akorwo agĩtũgeithia na akorwo agĩtũtarĩria rũgano rwake rwĩgiĩ gũciarwo gwake na kũrerwo gwake na makĩria wĩini wake na nĩtũgũkorwo tũkĩmũmenya mũno na tũmenye wĩini wake na tũmenye kũrĩa agereire mĩambato na mĩikũrũko nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũhe gĩkĩrĩgĩrĩro ĩgakũhe mwĩhoko na ĩgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na wamenya ũguo ũgatua Ngai namba ĩmwe nĩ tondũ Ngai akũnyitĩte guoko no we ũngĩtũma ũkinyanĩrie rũciũ rwaku nayo ngoro yaku ĩgĩe na gĩkeno na ngoro yaku ĩgĩe na gĩkeno na kĩo gĩthithi gĩaku gĩkorwo gĩgĩkenga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanyatĩ thĩinĩ wa studio citũ na nĩwe ũgũkorwo agĩtũgeithia na atwĩre Wanyatĩ no na aimĩte kũ na rĩtwa rĩu riumĩte mwena ũrĩkũ na acoke akorwo agĩtũhe rũgano rwĩgiĩ mũtũrĩre wake mũndũ ũgwĩtwo Wanyatĩ. Karibu sana. Asante. Wanyatĩ rĩtwa rĩu rĩ rĩtwa kwaria mũno ũhoro warĩo no tũthanaria rĩ aborithi mwiroreri wa Gikuyu TV. Alright, mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe uri ni ndakũgeithia tamo Wanyatĩ toguo waigua ndi muini wa nyimbo cia kũgoca Mwathani. Karibu sana. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ ritwa rĩrĩ riumĩte mwena ũrĩkũ tondũ ndĩraririkana atĩ gwitũ rĩ nĩ kwarĩ gatũra getagwo no gatietagwo Wanyatĩ no getagwo Nyatĩ. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ Wanyatĩ nĩ rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩtwa rĩa itũra andũ aya kaumĩte na kũu gwitũ na kũu Kamahũha? Wanyatĩ nĩ rĩtwa rĩakwa nĩrĩo ndaheirwo ndaciarwo nĩrĩo ndatuirwo rĩa nduĩtwo tondũ nake etagwo Wanyatĩ ndiwetirwo Wanyatĩ nĩ kũhĩta mbogo kana nĩkĩ ndakorire ngĩtwo Wanyatĩ gũtuĩtwo guka wanyu kana mama wanyu guka witũ guka wanyu rĩtwa rĩu nĩ rĩa gatene na rĩu kĩũria kĩa mbere Wanyatĩ rĩ aciarĩirwo kũ? Wanyatĩ aciarĩirwo Nyahururu. Nyandarua County. Ko nĩ kũ njiarĩirwo na ngarererwo. No nĩ ndakĩregire kũhikania kuo na gũkuĩra kuo. Kĩo ndaumagarire ngĩũka Nairobi. Rĩu weke humo kĩa Wanyatĩ nĩ Nyahururu. Nyandarua County. Kũu nĩ kĩĩ gĩkũraga mũno? Kũu nĩ waru. Waru nĩcio kuga. Eke taragĩtũrere no ndona ĩna kamondo ĩ. Na gakona waru igĩrĩ. Ata kũhĩhia waru mũthenya wa ũmũthĩ. Alafu kũu nĩ kũndũ rĩera rĩa kũu rĩkoragwo rĩhana atĩa? Kũu nĩ heho. Kũu no heho. Koguo ona kĩmera gĩa kũu nĩ gĩũkaga wega mũno. Gĩũkaga wega mũno. Nĩ mũrĩmaga nginya mboga. Tũigana ũũ. Mboga tũrĩmaga. Koguo kwanyu irio ikoragwo ciĩ tu. Nĩ tu. Na nĩ njiguaga rĩngĩ ona nĩ mũkinya handũ mũgatinangĩria ng'ombe mboga cirĩe. Mboga mbembe. Aya. Ng'ombe irie mboga, ng'ombe irie mboga na irie mbembe. Koguo nĩ kuonania mũkoragwo na irio nyingĩ mũno. Pio. Na he mũndũ wanjĩrire atĩ kũu ona no ũhande hingo yothe no ũkorwo ũgĩthiĩ mũgũnda na ũhande na ikũre. Ũhande na ikũre. Koguo nĩ mũrathimĩtwo na rĩera. Na tĩri nĩ mũnoru. We ndakĩona ndwarĩ na thĩna wa mĩrĩre. Ndiarĩ. Ta rĩu reke tũkũmenye wega atĩrĩrĩ Nyandarua nĩ nene. Na itũra rĩanyu nĩ ndĩrenda ũtũmenye wega gatũra gakwanyu getagwo atĩa tũcoke tũmenye mũciari waku nĩgetha rĩu nĩ tondũ he mũndũ wa kuona rĩngĩ akonete mĩaka 10 mĩthiru rĩu ũrĩa nĩ Wanyatĩ ũrĩa ndoĩ nĩarenda kũmenya wega biũ kana nĩwe tamũtarĩrie. Itũra ritũ rĩtagwo Ngano hakuhĩ mũno kuma Nyahururu town. Rĩtagwo Ngano. Nĩ kũhandagwo ngano? Aca gũtihandagwo ngano na gĩkũraga. No rĩtwa yaheirwo ĩtagwo Ngano. Na niĩ njiarĩtwo mũciĩ wĩtagwo Wanyina wa Irimũ. Ũcio nĩ mami. Na ithe wa Irimũ mũtheno nĩ akĩambire agĩtiga ngima. Ngai akĩmũhurũkie. Rĩu kwa nyina wa Irimũ itũra rĩa Ngano rĩu kũu nĩ kũumĩte. Kũu nĩ kũnyumĩte. Ũgũcoka ũthomere o kũu? Gũcoka thomere o kũu. Primary school, secondary,
na ngirikia riu niguo ndacokire kumaga itagwo Ngano primary kana itagwo asa na ndiathomeire Ngano meire Gathanji na Ngatha primary na kuu ri marito maku kire ndiranyita ri nituguthi uguo ona ukoro kinjira gwi kundu gwitagwo Muhia asa niona mevera abiriria Ngano riu Gathanji nema tarithi uguo nginya njigwe kundu gwitagwo Nyeki uguo thomera Gathanji primary secondary school primary ngithomera Ngatha na he miaka ndathomeire Riebeneza Academy na neke nguria tiriri niki giatuma koguo nathari kana class 1 wambiriria thukuru iriku ndambiriria Riebeneza riu ni private ngithoma aciari magikia uhoti wa kundihira private nikio ndatwarirwo riu ya public Ngatha primary school ngithoma nginya ngirikia nikio gigutuma ngurie niki giatuma ume thukuru ino uthie thukuru iri kana ngui ni kuingatwo yurie ka wari muru atia kuingatwo tufesha twathire tukinyihanyiha na reke nguria tiriri riu uri wa primary ugithoma kana wi munini ona utari urathi thukuru ni tondu kiheo kia wini nikio gia gutemera njira ya guka guku wa Eko TV hihi ni hindi wa kuri andu maigaga ati ni ndi munini ndaigua rwimbo ngakira ndi munini anga ona ni ciugo ndanyitithanagio uguo itari ndiramenya kwaria we ni uri wakorwo na kaundu takau wi munini nie rwimbo ni ruokaga na ndiakiraga tondu ndainaga na ngandika ndirie kwandika ndi class 3 ndio ni kinya kwandika yani gikuyu kwanza wega muno au ndandikire rwimbo rokoro mbere ngikoguo ndi class 5 ngiandika rungi ruru rwari rwegega gukira ruria rwa mbere ru ndateithiririo ni muthehi wamenyire ati ni rwega tondu ona ndaina kanithari andu ni marukenagira gukira ruria mbere tondu randika no gathi no kainira andu kanitha na ngamera ni rwakwa na nduretigira rutikarutwo baira asa ndingetigira to kuria icagi-ini ri tiacanuku uguo haya koguo uri o munini wi class 3 no ambiririe gutunga nyimbo ndainithagia pastoral ugakora ndi class 1 no nginya andu a class 8 turaina hamwe nao na ni drama inithia ndatira Friday Ngatha primary school kwamenyekanaga wanyate ndari kuo koguo ni wakwa ambirie ndiri o munini fiu na njuria tiriri thagira gukona wainaga wi munini ri ni kuri kiheo kingi wari nakio ni kwitara ndenge wari nayo wi munini ukaiga ati wanyati to kuina ni kari kaundu kangioi drama nayo ni anyingirite fiu no muthi uko act no ni act koguo towoini na drama bado yo desawa bado koguo ni wari na kiheo kia wini na kiheo gia guthaka drama na kejuria tiriri tugicoka na kuria mucii ukiina no githoma ri mucii ri na kwe wakoragwo hana atia ni hihi ni kuhurwo ni wahuragwo muno ni kurema kana ni wathikaga kana kaundu gaka ga kumenya wi muini na ni uretwo mbere hare radio kaina andu no agakuaga uguo gagatwara ukambia kwa ucerebu ucio ukautwara nginya mucii hari wi munini ri munini dio kindu ta ucerebu tondu na thaa icio andire munene uguo dio tamburite ndungicenjia personality ciako koguo ndire munini ni ndari mwathiki ngirwo ndirikanaga wega na ni last born wa family itu tuciaritwo turi atano muri atano koguo ni ndendetwo muno alafu aciari ni mani supportagi muno ni ndirikanaga muthe kwanza the class 5 hindi twaikaraga nginya thaa thita ndirathi cukuru muthenya uyu ungi akekira rwimbo rwa mundu ta Samine ni uguo ngadansi nginya rugathira akekira rungi ngadansi nginya rugathira koguo muthenya ni akuhuthiraga kumu entertain muno ndari gatuni yake koguo ni akenaga muno makiria na riu ri undu uyu wa kuona ati muthenya ni arakuyukia muno ta mundu wa kuina ri ni wa affectire hi mathomo maku wi munini do affectire tondu ndi munini pio do affectire ru andu wini ungiokire ko affect mathomo makwa ri ndakinya high school ndarikia ndagimara ndathi high school gona indo iria ndirathoma primary ri icio ndirathoma ko icio ni ndito na ngona angaingitiga githomo thinga-ini ri hau no hakoro he sawa na njoke njuria tiriri mawira maria warutaga wi munini no waima thukuru riu no wathie mucii ni wira uriku ungiuga ati wamenyerete ati wari kio na wira uyu hihi ni mwotahaga mai hihi ni mwarimaga wira itangiriganirwo ri
nigotwira ng'ombe mahuti gutwira ng'ombe mahuti twathiana bunda bathi tukuitwo coka tukamiohera mahuti tukainukia tungiacerirwo nginya thaa 3 uguo turi na brother yakwa turi tunini thaa 3 cia tuko yako ona itura ritu maririkanaga twitu mwana tunini muno twa control gibunda choera itakarikaniho kogo ona ungiona bunda na muthenya ta umuthi no me control ya bunda ni mwana na juria tere kwanyu ni kwari njui kana no ni ithima gutire nyingi no ithima ni marima twenjete marima mukenja marima tukenja micii koguo gutaha mayo no ngenda thaa 3 cio tukuguthio hauja no firirikie no tahe mayo no mbura nayo ni yuraga muno mbura ni yuraga muno to marima mako kaingi maihurite turenda kwamba guthie bureki no tutanathie bureki ri ta njira atiriri ukithoma ni wathoma na hena undu wati wi mwathiki wini waku ni menyire wina kiheo kia wini urio class 3 na no ambirie kwandika nyimbo ciaku na ni uraina na no wetagwo nginya radio kaina ona ni uguthie ringi festival cia thukuru no gathie no kaina na wajira undu ucio ri ndo affectire mathomo maku no reke njurie atiriri hindi yo ri aciari aku makiona ati ni uraina ri undu ucio mawiyukagia atia mawiyukagia na njira njega torona ni maheaga encourage mundu anjira rwimbo ti rwega mamiona ndari anjira rwimbo ti rwega ona ruko ruhana atia koguo ni maheaga support mu koguo ti handu mangiakwirire ati tigana na rwimbo ni rugutuma ndugathome acha koguo no uge aciari aku kuma unini ni ma supportire kiheo gia muno thengio muno mwiroreri gukuri Gweko TV murori wa Mugikuyu na nitabarira ya gukenga muthenya wothe twina wanya thiini wa studio citu cia Gweko TV wakiigua rugano rwake rwa unini-ini na waigua wini wake wambiririe ari munini na ekirathi gia gatatu ni ahotete gutunga rwimbo rwa mbere ndurathi haraya ni tondu ni tukwirorera rwimbo rwake rumwe na thutha wa kahinda gatari coho ni tugucokereria nigetha akorwo agithii na mbere na gutuhe rugano rwake nie ngetwo Makubi Pilot ni Gweko TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo ni ya gukenga Gai kwetera gethima geke gaetania na gaegeshania gigathohoka mai maruru ni maita maige geretie Gai kwetera gethima geke gaetania na gaegeshania gigathohoka mai maruru itigehota kweta gethima cianyetera fafana irekiem maĩ megĩko nomo makuma mbeca ciakwa no tonga wakwa itigehota kweta gethima cianyetera fafana irekiem maĩ megĩko nomo makuma Gethima
yakwa mana ndeithia kwenja gĩthima no twarekia na twahuruka maĩ mehe gĩko magacomoka andũ aitũ na arata akwa mana ndeithia kwenja gĩthima no twarekia na twahuruka maĩ mehe gĩko magacomoka mama getora githe ndo atuthoreire hagai gĩthima kĩona na mũro wake marĩago kwano wendo waku kĩmahonokia mama getora Thenge mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tugacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga mũthenya wa mothe tukagenerwo thĩinĩ wa studio citũ nĩ mũini ũgwĩtwo Wanyatĩ na nowe wakorwo agĩtũhe rũgano rwake na rĩu tũrenda tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwake nĩgetha tũmenye egũkinya atĩa akinyia atĩ nĩ aina na nĩ aruta CD na nĩ akorwo nĩ arekondete rwĩmbo na rĩu nĩ aroneka thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV mũndũ ũgwĩtwo Wanyatĩ ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ twaigua mũtũrĩre waku wa unini-inĩ na twakĩigua wĩini harĩa wokire ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ tondũ rĩu gũkũ twĩ Nairobi ta twĩre gwathiĩ atĩa woima o gĩcagi na woka Nairobi o rĩmwe ni ndarĩkirie cukuru mwaka wa 2013 na koguo ndiaikarire tondũ 2013 yenyewe nĩ ndaumĩte gĩcagi ndarĩkia twarĩkia mweri wa 11 December ndiarĩrĩire mũciĩ nĩ ndaumĩte ndarĩ nginya na gĩbandĩ nĩ ndagĩte koguo ndiaikarire mũciĩ mũno waima gĩcagi nĩkĩ nĩ kũingatwo ĩka nĩ kwĩrwo werwo ũthiĩ kethere kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere ti kũingatwo ti kwĩrwo ngethere tondũ na mami nĩ aiguire ũru mũno ndamũtiga tondũ twarĩ onake twakoragwo nake tondũ na thaa ici eika koguo ewika nĩkĩ hatirĩ mwana ũngĩ nĩ ni last born koguo angĩ nĩ mambĩte makauma angĩ nĩ mambĩte makauma koguo rĩu twatigĩtwo nake niĩ nake tu koguo rĩu ndarĩkia kĩgeranio niĩ nĩ ndaumagarire ngĩona hatirĩ bata wa gũikara mũciĩ tondũ okorwo nĩ cukuru rĩ gũtiarĩ gũtheke ũguo ngĩthoma nĩ rĩu mũthehera muthe waku nĩ ehera nĩ maũndũ nĩ maritũha andũ mambi kũritũha harĩa ara contribute rĩu hatigwo hatarĩ mũndũ ũraruta rĩu mami akĩremererwo koguo rĩu nĩ ndathomire na thĩna mũno kwanza high school tondũ nĩ ndatiga cukuru ngathi ngaruta wĩra ngacoka ngarĩha bithi ũguo ngacoka ngaingatwo rĩngĩ ũguo no igũrũ wa mothe Ngai nĩ ahotithirie na ngĩkĩrĩkia ndarĩkia ndagire gĩtũmi gĩa gũikara mũciĩ harĩ nakĩo gũikara na mami no ngĩona ndaikara na mami ndingĩkũra ũguo mũno mũtũrĩre-inĩ koguo ndamĩkire decision ngĩtua itua
nyumagare thike ethere niguo ndaumagarire ngithi kiria itura ria Naivasha na wathi Naivasha gukorao ndathi Naivasha kwi mwari wa maitu our first born uria wa mbere ngithi gwake tondu ucio ni agĩikarĩte nja ũguo nĩ ndamenyaga ucio no ambe ahe nyũmba ha gũikara kamũiria nyonete wĩra ngĩgeria gwetha wĩra kũu ũkĩaga gitwo ni brother yakwa uria fuatite tuciaritwo tuli ihe igirite riu kiu kimwe gitwo uguo to ni kiu gikuyu riu kiu kimwe kiari mwena wa Isinya na guku Kajiado County akinjita kuura guku nikuo ndonire wira wa mahwa ngendeko ni muhindi ngiutindekana naguo mieri kenda gicoka madawa to ndandikitwo kiria ndandikitwo mwena wa fertigation na washikiambia guthukira ngiona ngutiga ngima na direnda gicoka gicagi kwi mami aya no wacoka gicagi ningi gicoka gicagi kara mieri eri gicoka ngiona hau ndirakura niguo riu ndaririe na mwari wa maitu ringi ngithi ningi Naivasha na kuu ngiona wira ungi wa mahua bado wa mahua ndugwetigira ndawa iria ningi aca riu kundiandikirwo ndawa-ini no ndandikirwo kundu kwari na challenge to ndandikirwo cold room kwa heho guku kwa mahua koguo riu urarutaira wi fridge thiini guo ngiruta nginya last year mweri wenana riu niho ndakinyire ngiona ngira Ngai wakwa kwandikwo gukinye mwisho riu ni ndutite nginya audio yakwa hindi ndio ndutite video na njuri atiriri hindi no uraruta wira fridge ri fridge ni guku affect nayo ko affect tondu ko ni maru ugiukira ni uraigwa maranegena wakoma ni uraigwa ni uragandira koguo rakumithia ta nyama ni uramithio pio ni guko affect no mwakiri na ikiria na nguo cia heho no ni ukiri no iri penya na guguthia atia ugucoka utungire rwimbo ha kana okay no ambe gutunga we primary na ona secondary no uguthia atia umenye ati riu nyimbo ici no ni ndatua itua ria guciruta na guciikira CD-ini nyimbo iria ndandikaga hau gabere ri ciari gwitungira no riu ndi mwena wa Isinya ku kwa muhindi ri hindi yo ngikuhiriria riu gutiga wira nigetha njoke mucini undu wa ndawa kuthukira rwimbo ruru mai maruru ni horuo kiiri mai maruru yoro ati mai ma githima giakwa ni marura nduthurira githima koguo riu ruokire riu ti gutunga ni revelation ni kuguriria koguo riu hau niho ndonire atiriri muini ti kugeria ndirageria Ngai ni atuite ngatuika muini koguo riu rwimbo ona ndiari na thimu ingi rekodi ruokire ni kiroko-ini na ngikinya hwa-ini bado no ndaririkanaga koguo na nikio ndarutuire nginya rwa mbere niho ndonire uini ri niguo njitiirwo na riu hindi yo wi Isinya niguo waguurerio rwimbo ruru na ni gucoka ningi ni gucoka nginya na kure Naivasha riu wi Naivasha niguo watuitwo ni ukurekodi ni ngurekodi hau riu niho ndonire kamuhuko ni kaina mawega ngikiriha studio kuu Naivasha ya Wanjis kinjikira audio ciakwa na reke njuri atiriri tondu andu aingi meciragia no nginya uke guko Nairobi nigetha urekodi ri wi kuu Naivasha no warekondeirwo kindu gia gukenirie audio ni kindu kiangenirie tondu na thaa ici andu marathikiria makaigua ni kiega kiretikirika ni andu othe koguo ni kindu kiangenirie ni kindu ekite wega muno ono mwaka ati uthi uke Nairobi hau uri no utumire yo hau na Ngai akuhe gwitikirika ukore mukiruta kindu kiega na reke njuri atiriri ni mbeca wa save waruta wira gukwa mahua wa save mbeca na wona mbeca cia guthie studio na wathie studio na wa record audio na njoke njuri atiriri wa record audio ri andu aige ni marekordaga audio kaigua ni record audio ni acoka ikara ihinda atara record video mbeca ni ciagire ningi cia video we ukurecord ciothe hamwe kana ukwamba kurecord audio yakwa ndarekordire mwaka ucio wathirire mweri wa iri video yakwa ndirashutire mweri wena mwaka uyu koguo ni njikarite no ni ndiakiri na ihenya nayo tondu ni ndamenyaga muthenya umwe no ngarekodi alafu riu ndiarekordire hamwe ni ire kahinda kaigana koguo ukarekondi rwimbo rumwe ugaikaranga ukarekondi ruria rungi na reke njuri atiriri wa rekondi nyimbo hihi ni watigire wira uyu warutaga kure kwa mahua aca ona ndaumaga wira tariu tukoma thaa 4 cia tuko ngathie ngatinda studio nginya kindu thaa 6 mau ni mathaa meri ngarekondi rwimbo rumwe kana igiri ngacoka ngathi nyumba ngakoma ndoko ngokirira wira na reke njuri atiriri guguthia atia tondu riu direciria ukoragwo Naivasha
Ndio sio kumeta Naivasha. Uguthi atia niki gigukuruta Naivasha gikurehe guku Nairobi. Ende ori ndanoga ni kwandikwo mweri we 8. Ngo ndatuire tu angiona reke numirire kiroto giakwa tondu kiroto giakwa ni kuina ri ndiona riu no numirire wega ndi Nairobi ni nyumba nyingi cikoragwo Nairobi riu ho niho ndatuire itua na ngioka Nairobi ngiambia guikaraga kwa sister ya mam na riu ho niho ndambirie riu gwethana na andu a video niguo ndonire mundu gwitwo Bishop Concept mweri we 4 ukiruta wira mutheru muno na niguo cio riu na riu reke njuri atiriri utanamba kuoya video ri no akorwo ni wehithiire kanyamu kana ni mbeca ni harambe weka ikani andu makuhe bia cia kurecord ona hatire harambe ndekire ona hatire bia ndaheirwo no riu mam ni supportire muno arafu Bishop Concept ni supportire muno ya tondu nionire kiheo arafu akijua ona ni rwimbo rwakwa rwa mbere akigwe na murigo na akiukua koguo akijoya ndua mundu wake wa moko tukiambi guthia shooting nake au twathi shooting tukashutirwa kwa rumwe sikio kasikire koguo koguo we wambire gutuo mundu wa moko o hau go gikorwo wira na no urashutirwo no ndirathoma gushutio na riu no athomire nginya ukimenya kana no urathi na mbere no ndirathi na mbere ona tha ici no thiaga koguo na tha ici no kuori no kuodi na reke njuri atiriri riu koguo ni ta kuga we urekondete nyimbo cigana rekondete nyimbo ithathatu thiini wa album imwe no turahotire kuoya video nyimbo 5 na reke njuri atiriri hena rwimbo wa naina ni tondu andu mainaga ni undu wa matanya matiganite kana ni undu wa maundu matiganite kana andu magucagiririo wini-ini ni maundu matiganite hari kaundu wanagerera ukaigua kaundu kau nginya no wagatungira rwimbo no watunga rwimbo ni undu wa kaundu wagereire tuinge muno nyimbo ciakwa kwanza ino album ya mbere mai maroro ni mai marurite gwakwa ngakira ngai anduthurire githima marurire kwa muhindi woka no ngene ni ngai ndirera no ngene muno ngindathima nyingi cia nyimbo ciakwa ri kaundu kana ahinyiriria gagoka gagatuika rwimbo na njuri atiriri he kaundu uririkanaga uguo muturire-ini ukaiga he handu ndakinyite handu gakinya mwisho ngenda gukua ngoro no ngai agioka akindirikana ndanakua tondu ndaruta audio yakwa ri ndaikaraga uguo ngona he andu emena tu indo na arathime mbere yakwa ngamatwarira na makanjara ni rwega muno ni tugu support but after some time maka disappear ko riu kamaga koguo riu ni ndakuaga ngoro muno ngona mundu ni ahenetie na kanjira uria rwega ni aguni support na kanjikira hope arafu agacoka akoro uguo ukaigwa togukua ngoro no tiganirie na njoke njuri atiriri andu aingi ri makiina ri ni makorwo moya ati ni nguthie nyine na daina na thutha wa kurekondi rwimbo na kurekondi video ni riu mbeca ni tu wakwa ni ndathi kuina thukome nyone mbia nyingi we woka wakorire industry ya wini hana atia ni ngiuga mentality teyo tijeka tondu twageirwo ona tutiageirwo tumite industry twageirwo tumite ministry tondu hatire tofauti ya nie na muhunjia uri urahunjia ni ngai aratutumira agekira kiria ujumbe thiini witu turehere andu ake koguo twageirwo tumite ministry na mentality ya bia yo tuko ni ndari na fatara muno na mbeca ni ngethete tu shortcuts kuma mweri wa eri ni ngethete tu shortcuts but ngiona mbundumire o speed ya ngai speed yo ngai arenda thina yo ri reke thie nayo na ni ndirona maumithio Thengio muno mwiroreri guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo ni ya gukenga tuthiete na mbere wega wanyate niwe tena kina thiini wa studio cito cia Gikuyu TV na ni uratuhe rugano rwake rwigie muturire wake na rwigie wini wake nigetha we wigire na kirigiriro na wigire na mwihoko au na umenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthe tukomba guikiria o hanini tu na ndugathi haraya ni amu thutha wa kahinda gatari coho ni tugucokereria nigetha tukorwo tugithie na mbere na muini witu wa muthenya wa muthi ni ngeto Makumbi Pilot tugathi haraya Ngai hidonyo bire na
na muhano waku wa mwanya ukidehe gukuthino ndwandehire na mahetia githe Ngai ndwanyumbire na muhano waku wa mwanya ukidehe gukuthino ndwandehire na mahetia na mathagu maku itera na thakame yaku onia mĩrimũ yothe nĩũrũgama nĩaratetha na mathagu maku itera na thakame yaku onia mĩrimũ yothe nĩũrũgama nĩaratetha. Ciakwa nĩ ithegereire irenda kũguraria ngoro humbĩra ngoro ĩno yakwa ndĩkagurario nĩ thũ ciakwa thũ ciakwa nĩ ithegereire irenda kũguraria ngoro humbĩra ngoro ĩno yakwa ndĩkagurario nĩ thũ ciakwa korwo nĩ maingĩ baba ngũhĩtagĩria we ũnjohere o ndathime ũnyambararie ngũrũ rĩa mothe ũngitĩre ona korwo nĩ maingĩ baba ngũhĩtagĩria we ũnjohere o ndathime ũnyambararie ngũrũ rĩa mothe ũngitĩre Nyumba anagĩtũmi ndũngĩenda kuona ngĩthĩnĩka ona kana ngĩnyarirĩka nĩkĩo baba nĩndahoya ũke nyũmba anagĩtũmi ndũngĩenda kuona ngĩthĩnĩka ona kana ngĩnyarirĩka nĩkĩo baba nĩndahoya
muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini ikereka-ini ria gatatu thiini wa tabarira no ya gukenga na ni ithaa ria keri riria tukoragwo na muini na twina muini witu thiini wa studio citu cia Gikuyu TV murori wa Mugikuyu no aratuhe rugano rwake agatuhe horo wa wini wake na agatwira miambato na miikuruko iria ahitukiire na nitwaigwa rugano rwake na twaigwa ona kwi hindi akinyite agakua ngoro no agacoka akehoka Ngai uria tu utamuconorete umukinyitie hau akinyite na nikio turagoca Ngai na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ona ni aiga ona gutuma akinye guku gwa Gikuyu TV no Ngai umuhotithitie koguo onawe mwiroreri witu wa Gikuyu TV na hau na withi muno na ringi ni wonaga ta Ngai aikarire muno muturire-ini waku kamenyaga ati ihinda ria Ngai no rio riega na itekuria marigu ngwenda gucokereria kwi mugeni witu nigetha athie na mbere agituheage rugano rwake nigetha wigire na kirigiriro na mwihoko no menya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mundu gwitwa Wanyati ta twire atiriri kuma riria wambirie kuina ri okay nduinite kuma wa record ti ihinda rinene ni ta mwaka umwe uguo na tajira atiriri ni kawega kariku ungiuga ati wini ugwikiire kuma riria wa recordire rwimbo undu wa mbere ingiuga wini unjikiire ri ni utumite njikaranie na andu itaciragia no njikaranie maisha-ini makwa na ni utumite ta riu ona guku ri gatura gaitu ti andu aingi mana kioneka mitambo-ini ndoneka kau ni kaundu kamwe wini unjikiire na ndingikiaga ndena tondu tuingejekeire uguo na ni urona kamuhuko ngathi uguo kana karashuha koguo wini no urio sawa koguo no uge wini we ndungirira gukorwo wini-ini ndingirira no riu ona undu ni uri mawega na mauru maguo he hindi ungiririkana wakirite uguo ukiuria ai hihi no ndetitwo wini-ini kana niki wini wahana ta wangaruruka ni kuri hindi wakinyite handu ta hau we muini no muhaka tondu maundu matigithiaga uria we urenda ni ucemanagia na andu mena meciria tofauti na maria winamo koguo riu ni hathiaga handu gakinya ukona ya hatirajuka wega so challenge ria ndari nayo hau gabere-ini muno ndambitie gukimenyekana ni ugathi handu wathi kuina ona wititwo kariganira abe cigathiro na nduri uraina undu ndatu nituhinyagiriria mundu e muini ukaigua ona no wiyumie wona ni andu ati uri mukenu no ngoro iko yinyinamu koguo we ni uri wathi handu na wititwo na leo na ringi ni wirirwo uthiete na nigetha uheo chance no gakinya tene muno no ugakora ati kinya no wathi kinya ringi wainuka utainite na he andu meguka thutha waku na maine acio ni makimenyekanite koguo challenges no muhaka cikorwo gutire we thino no muhaka ukorwo na mwena moru mwena mwega ukuringanaga na uria uguciukia na he mundu wi haria utwiroreire mundu ucio ri anakorwo anaigua ena kiheo kia wini thiini wake na akarigwa atiriri guthiaga atia wini-ini na guthiaga atia mundu agatuika muini na akamenyekana agakorwo rwimbo rwake rwi CD-ini na rugakorwo ati rwimbo rwake ona no ruthakwo mitambo-ini mundu ucio ni waingienda twaririe ndagika imwe umwire atiriri we ungimuteithia atia ni undu uria ingimwira ri ni ati kiria urenda gutuika kana kiria ugatuika ni kiria we ureririre koguo hambagia haha mutwe uria uguset meciria maku kiu nikio gatuika na riu ndiendaga kuga ati Ngai ateithagia witeithitie tondu na hau tugikora twiteithitie no Ngai utuhotithitie koguo mundu wa thi ndangihota gwiteithia nima koguo ingiuga maundu mothe utigire Ngai urute play your part wirutaniria nginya haria ukuigua riu haha niho nginyite muico Ngai ingirira riu maundu makwa na riu wehokera Ngai maundu maku na weherie meciria ma andu tondu ni tiga ndakeigaga meciria ma andu angadina anko angadina oni akoni support you ingire kuraihu muno na ndakinyire handu ngiona ndimeherie no niho Ngai nake araingirire arambia kwiyonania muturire-ini wao riu uguo ni guingira muini mundu urenda kuina mundu wambitie kuina mentality yaku ikorwo na ndigakorwo ibia ikorwo ni kuhunjia rugakorwo roka industry ikorwo roka ministry riu uguo no guingiuga muini wothe ri akiina ri
akoragwo hena kiundu yani kwanja wina rwimbo utungite ri he kiundu wiguaga ta mutumia muritu ri akoragwo ni ara expect ati onoko ndamenya kana kahika ni kairetu thutha wa mieri 9 ni agathie ohoke na aciare kana uguo niguo wini ukoragwo hana na tareke nguri atiri he mundu wi haria uhana uguo riu ena nyimbo na ni araigua ati kweli hena kiundu ndirenda kuruta thiini wakwa na mundu cio no ateithio ni kiugo kiu waiga atiriri a play party yake nake Ngai oke aigirire na he muini ungi riu ningi ndirenda toke riu kwi muini urekondete ni undu wa kiundu kiu gia kiamunyitete akaigua riu ndina kiundu na gutire mundu uthia akaina studio akaina rwimbo rukome mundu wothe athiaga oe athi koina hiti no ni guthiaga gukagarukira rira-ini tariria mundu riri mundu winite mundu wari na hope cia iguru muno agithie studio akirekondi rwimbo no arikia kurekondi rwimbo ru rukihana ta rwa muraga ngoro na riu ni akinyite handu nginya akaigua ta gutunga rwimbo rungi kana ta kurekondi rwimbo rungi mundu ucio no ingienda twaririe ndagika ino mundu ucio undu ingimwira ri ni ati kiheo ti we weheire tariu oko muri atano kwanyu ri Ngai ni angiaheire wa mbere kana ungi akiona ni agukuhe koguo ti mahetie kire ni amenyaga uri areka koguo ti undu wikiriga mbere ya Ngai na akimenya uguo ri ni amenyaga ati nduri na machine cia kurekondi ndata ku afford one amenya ni mbeca cirendwo ciike ate cithi cikarihe koguo ungeiguithania wega na Ngai gutiri ndu waku ungithii uru uguo bareti uri ukuiguithania na Ngai ko serious nake nake nigetha ko serious nawe tondu wambia kumuthakira ri nake ni aguthii uguhane ta agute koguo no eiguithanie na Ngai na ndagate kioneki ya tondu tari utani hau nginyite ri ti mbeca cihotithĩtie nĩ Ngai koguo kindu kia mbere ni ati atue Ngai namba ĩmwe thiini wa wĩini wake thiini wa muturire wake na Ngai no akamukinyia haria ndaga gwakinya na njoke njũrie atiriri ni hari andu ni maigaga ni moka ha makaiga ati ni ndaruta rwimbo rwakwa ni ndoruririe na radio ni ndoruririe na ngari we ni uri waruta wira ta ucio ndire ndaruta no ndirajirie ni wajirie no ti ni ndirathie ni andu ete wira makathie tondu riu he andu marangia makanjira mutambo-ini wa Facebook makanjira ndurenda nyimbo ciaku cigutukinyira atia makahura thimo angi makagia andu uria manginyona uyu ndira hakinyira andu na ndirona ni hagirire ngari eneyo nyimbo ciakwa citware koguo matura-ini tha ici ni ukuigua mai maruru githaka kuu rukiurura nigetha ngumo ikinyire koguo riu we ni urekeirie nyimbo ciaku na ucirekereirie cithie cikinyire andu kuma matura-ini na njoke njũrie atiriri riu wanyatiri ureona kana kioneki giaku miaka ingite 5 iroka wĩini-ini ureona ndireona haraihu na ni ndiramenya miaka 5 hari nie ri iyo ni ngukorwo njikite iroto ciakwa nyingi cigukorwo cihingite no riu citigukihinga thiini wa kugerera hinya wakwa kugerera hinya wa Ngai ndaiguithani na Ngai wega miaka 5 ni njui ni ngukorwo kuraihu na riu no nyende twaririe mundu ungi haria ni atwiroreire ti muini ona ringi ndari aigua ena kiheo kia wini ona ririciria uhoro wa kuina no hena mundu withi muno urorete akarigwa atiriri guthiaga atia andu nginya makaria TV-ini mundu ucio ri ona ndari handu eciragia ati ni akaina no ni mundu wathomire ringi na akirika ringi agithoma wega no ni akinyire handu muturire ringi ukimugaruruka mundu ucio ni ingiende tuhe kirigiriro kwa ndagika imwe mundu ucio nake ingimwira atiri maundu tari wona uguo ni njukite guku maundu tiku force maundu ni mumerehaga andu mwe ni njugaga na nduraga njugaga haria hothe ingithie muturire waku ni getha ukorwo uri ureririria no muhaka wĩiguithani na Ngai koguo riu wĩiguithani na Ngai arabu mwire ni kiugo giake kiugite ati na ningahingia iroto na meririria ma ngoro cianyu kiugo giake ndangikihenania tondu agitĩte nginya gukira
ritwa riake koguo riu ungeiguithania na Ngai maundu maku maguthie wega koguo we ni eigwithanie tu na Ngai na eigwithania na Ngai maundu make na meguthie wega koguo mundu ndagakue ngoro kana ambeie kwimena ndui kwe andu memenaga ni tondu wa kawira ringi karia araruta kana haria ringi ari kana kuria aciarirwo kana ona toguo gutigwo ni muciari akona muturire wake ta wakinya muico koguo no umwire nginya ndio nginya kuria andu matari na aciari na mundu ucio ri riciari yake ri ati no ateithirio ni muciari koguo onake no kuiguithania na Ngai tondu ona ni riria muthehereire atigirwo moko-ini ma Ngai ndehoka Ngai ndajonorithitie thengiũ mũno mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na tabarĩra nĩ ya gũkenga tũthiĩte na mbere wega na tũrorete kũinĩkĩrĩria nĩ tabarĩra yakorwo ĩ njega mũno twakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Wanyatĩ na tũtirĩkĩrĩirie na ngwĩraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria koguo gũikario hau tũikĩrie hanini tu na nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot tũikĩrie hanini. No gene muno ukidathima nige no goshe muno kinyamarura mwathi no gene muno kinyabararia fafa no goshe muno ukigitera fafa duwa mugai wairathimo duwa murugamiri waikobere aku sekedorere imenye we mwena wako imenye we Ngai kugana gwika wairathimo wa murugamiri waikobere aku rekedorere imenye we mwena wako reke imenye we Ngai kugana gwika no igoshe muno nowe mwena wako niguo ngoshithie ritwa fafadu wa mugai wairathimo wa murugamiri waikobere aku rekedorere imenye we mwena wako reke imenye we Ngai kugana gwika fafadu wa mugai wairathimo wa murugamiri waikobere aku rekedorere imenye we mwena wako reke imenye we Ngai kugana gwika nikuri na arata manyedaga oreria na rere itari nakio fafareke mamenye fafaduwa mugai wairathimo wa murugamiri waikobere aku rekedorere imenye we mwena wako reke imenye we Ngai kugana gwika fafaduwa mugai wairathimo wa murugamiri waikobere aku rekedorere imenye we mwena wako reke imenye we Ngai kugana gwika nijuitie andu othe magikenera riria maundu makwa marathie wega aingi ni mageragia nijuke thutha no indi nigutoria hamwe nani fafadu wa mugai wairathimo wa murugamiri waikobere aku rekedorere imenye we mwena wako reke imenye we Ngai kugana gwika fafadu wa mugai wairathimo wa murugamiri waikobere aku
na gweka ni andu aingĩ Ngai manyariraga ona kuhinyereria ndu wa thina ndahoya magĩtũre matuko maingĩ manyone kĩrathimo Yesu mũnyũmbi baba wa Mũgai wa irathimo wa mũrũgamĩri wa ikombe rĩaku reke ndũrĩrĩ imenye wĩ mwena waku reke imenye wĩ Ngai kuga na gwĩka baba wa Mũgai wa irathimo wa mũrũgamĩri wa ikombe rĩaku reke ndũrĩrĩ imenye wĩ mwena waku reke imenye wĩ Ngai kuga na gwĩka. Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokia ngatho muno ni tondu waku we wambaniriire na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkwambagia tabarĩra ũmũthĩ ya gũkenga na rĩu tũrorete kũinĩkĩrĩria no ndingĩenda tume mĩtambo-inĩ itahete mũgeni wakwa kanya nĩ tondũ nĩ njũĩ o mũndũ o wothe he handũ mũndũ akinyaga akabatara mũndũ na akabatara agakorwo ena kĩũria kĩrabatara gũcokio nĩ mũndũ na nĩ njũĩ ndangĩaga o mũndũ hihi anakorwo rĩngĩ aritũhĩirwo handũ mũndũ akamũkĩria karevo kuma revo ĩmwe nginya revo ĩrĩa ĩngĩ ateithĩtio nĩ Ngai koguo andũ acio nĩo ingĩenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha akorwo akimatambũra na mũndũ gwĩtwo Wanyatĩ toguo ndĩrera mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ atĩrĩrĩ we ũngĩkira ũguo ndũngĩaga kũririkana mũndũ wa gũteithirie handũ tondũ he handũ hakinyaga ũkaigua atĩrĩrĩ he kaũndũ ndĩrenda gwĩka na ndirĩ na idea harĩa ingĩambĩrĩria andũ acio rĩ ndũngĩaga mũndũ ũmwe kana erĩ ũngĩririkana ng'ania nĩ andeithirie mũno andũ acio nĩo ngwenda tũtambũre andũ mũndũ ũrĩa ingĩcokeria ngatho wa mbere ni mami Mũnjiari kuma o nini ni wakwa ni ani supportete akani encourage angĩanyonirie wĩini ti mwega ndĩnire no nĩ anyonirie nĩ wega nĩkĩo ndĩ haha arĩa tũciaranĩirwo nao kũhoera mathatakwa yani family ya Wanyatĩ yothe nĩ makoretwo manyitĩrĩire mũno na kũhoya na nĩkĩo ngĩkinyĩte haha mũndũ ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ Bishop Concept nĩ kũnjoya ta mũrata agabundithia wĩra na kadutira wĩra muthako mũndũ ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ Wanjis mwena wa Naivasha producer wakwa wa audio na ndĩmwĩre nĩ araruta wĩra mwega rĩu he mũndũ wakuona na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo akĩrirĩria rĩngĩ ũthiĩ kanitha-inĩ kwao rĩngĩ ũthiĩ handũ crusade-inĩ rĩngĩ ũkamainĩra rwĩmbo rũrũ rwaku na no ende rĩngĩ gũgũkinyĩra tambo twĩre atĩrĩrĩ mũndũ wona rwĩmbo rwaku na no ende rwĩmbo rwaku rĩ angĩrũruta ha rwĩmbo rwakwa taũni rwĩkuo duka hakuhĩ ciothe cia nyĩmbo ũngĩthiĩ we ũrie rwĩmbo rwa Maĩ Marũrũ rwa Joshua Wanyatĩ rwĩkuo o toguo ngũkwĩrĩte hau gabere ngari nĩ ĩrambiri kũrũra koguo matũra-inĩ nĩ kũigua rũgĩthaka na ũguo nĩguo ũngĩona rwĩmbo rwakwa rĩu mũico biũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ harĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ arakwenda we mwene akuone ũndũ ũcio angĩkũruta ha kana nĩ angĩũka agũkore niĩ angĩenda kũnyona rĩ no agere mwena wa Facebook ndĩtaga Joshua Wanyatĩ ndĩna page kũu ĩretwo Wanyatĩ Sings na YouTube angĩenda nyĩmbo ciakwa bado cirĩ okuo gwetha angĩetha Wanyatĩ nĩ agũciona no ngĩkorwo ningĩ no ũragĩbatara mũno no ũgerere namba yakwa ya thimũ tũhe namba ya thimũ na nĩ 0716 929 220 cokera rĩngĩ 0716 929 220 kiugo kĩa mũico biũ rĩ tũkĩrĩkĩrĩria no gũcokia ngatho ihinda rĩu ndakorwo narĩo njokerie management ya Gikuyu TV nĩũndũ wa kũhe kanya gaka na ndĩmwĩre gĩkĩ nĩkĩo kĩanjĩrĩria nĩ album ya mbere maũndũ mega menjĩra thengio mũno nĩtwakena mũno nĩ gũka gũkũ na Ngai akũrathime karibu sana mwĩroreri yuma tabarĩra njega ya gũkenga mũthenya ũmũthĩ
nitugutikite muno thiini wa studio citu kungenerwa ni muini ugwitwo wa Nyati Joshua na no akigwa ni atuhe uhoro wa muturire wake na wini wake na ni njui hario kiugo we nyitira hau wegwa ni wegwatira kaundu tu gagukuhe kirigiriro na gagutuma umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie ngira mwena uria ungi ngonia mathaa ona matirajetekiria kuongerera undu ungi ona uriku na no njugire ta mugikuyu uraigaga thina wega na tigo na wega itingigiria tukona na rucio ngakuhoera Ngai akurathime akuhe thayu na ugima wa mwiri na etikira tucemanie ringi ugetikira onawe tucemanie ringi thiini wa ceceni ino twendete ya Gikuyu TV o ithaa na mahinda ta maya thiini wa tabarire ngi ya gukenga nie ngetwo Makombe Pilot ngakwendithiria meraho miega Ngai akurathime nitukwendete karibu sana brother. Asante. Ngai kwetera gethima geke gaetania na gaegeshania gigathothothoka mai maruru ni maita maige geretia Ngai kwetera gethima geke gaetania na gaegeshania gigathothothoka mai maruru itigehota kweta gethima cianyetera fafana irekia mai megiko no momakuma besha ciakwa no toga wakwa itigehota kweta gethima cianyetera fafana irekia mai megiko no momakuma mana deithia kweta gethima no twarekia na twahuruka mai mehegeko magacomoka andu aitu na arata akwa mana deithia kweta gethima no twarekia na twahuruka mai mehegeko magacomoka
kĩhonokia mama gĩ